Kĩroko tene nĩguo wĩra wa Lawrence Njũgũna kana kinyozi wanjagĩrĩria, o rĩrĩ ng'ondu iria irabatara kwenjwo itarĩ irarũma kĩndũ nĩguo ihote gũbangwo na kwenjwo. Ndaũmenyeire Nyandarũa ndĩ mũnini gwitũ, ngĩcoka ngĩthiĩ kothi gwa thothaitĩ kũrĩa Kĩnangobu, tũgĩcoka mũno mũno ndagĩire na experience nĩ kũrũmĩrĩra andũ arĩa menjaga. Njũgũna nĩ ũmwe wa arĩa mamuramuraga guoya wa ng'ondu, wĩra ũrĩa ũmũhete rĩtwa matũũra-inĩ ma Kĩmende na kaunti-inĩ ya Nyandarũa kũrĩa kũrĩithagio ng'ondu cia maguoya iria ciĩtagwo merino. Nĩ kũrĩ irĩhagwo nginya 200, ona nĩ kũrĩ mbũri ĩrĩhagwo 500 kũringana na nĩkũ. Koguo kĩnjumũra mũthenya no nyenje mbũri kuma 20 nginya 30, na mũico wa mweri thiaga ngiri ciakwa 10 20. Tũkenderia andũ arĩa matumaga itĩ kana andũ arĩa mathondekaga tũmĩgeka, no hĩndĩ ĩrĩa manyoya maragũrwo nĩ wĩra mwega ona ũngĩruta ona ndũbatare wĩra ũngĩ, nĩguo nderete ciana ciakwa naguo. Nĩ wĩra arutĩte kwa ihinda na kuona amuramuri a ng'ondu gũkũ bũrũri-inĩ ti aingĩ, rĩu nĩanjĩrĩirie gũthomithia angĩ wĩra ũyũ, kuona harĩ we nĩguo ũmũheaga ũboco wake wa o mũthenya, thengia wa gũkorwo nĩohĩgĩrĩire ũini-inĩ. Angorwo ndĩ mwarimũ wa nyĩmbo nĩbundithagia kwaya, koguo ndarĩkia kwenja mbũri rũcinĩ thaa icio ingĩ thiaga kwaya. Nĩ kũrĩ andũ ndĩrabundithia, hena mwanake ndĩrabundithia wa Kĩmende, ona gũtuĩka andũ anini thikũ ici matikĩendaga wĩra mũritũ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, mũndũ nĩ anogaga mũno mahĩndĩ, no no maragĩthiĩ merutanĩirie. Amuramuraga ng'ondu kuma 10 nginyagia 30 harĩ mũthenya na kũgĩa na ithũkũma. Nĩ njĩtagwo ta rĩu kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ Nanyukie kũndũ tũrathiĩ kwenja mbũri 2000 tũrĩ enji 6. Arĩmi a ng'ondu ici no nginyagia macienjithie mahinda marĩa magĩrĩire gũcigitĩra kuma kũrĩ ngũkũma na thuya iria cingĩgũmĩra mahiũ maya, nĩ makoragwo makĩnyihia umithio wamo, na kũringana na Njũgũna nĩ kũrĩ mahinda marĩa ng'ondu ici ibatiĩ kwenjwo na mũtaratara wa gũcimuramura. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura tũtienjaga mbũri tondũ nĩ ciguaga heho, ona manyoya matienjekaga kwĩna maĩ. Na challenge ĩyo ĩngĩ ya wĩra ũyũ, nĩ tũregaga kwenja mbũri hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thigũkũ tondũ andũ nĩ marenda kwendia mbũri cina manyoya. Mbũri ciakwa nĩ irĩtwo nĩ ngũkũma mũno, ndĩrathiĩ ndĩreciria atĩ ndĩmũcarie kũrĩa arĩ oke njĩre mbũri ici nĩgetha cikorwo cikĩrĩ njega itheru. Hau kabere wĩra ũyũ warĩ na umithio mũnene kuona thengia ya mũrĩmi kwenjithia ng'ondu yake nĩagunĩkaga na kũgũrĩrwo guoya wa ng'ondu ĩno, no kuma kĩganda gĩa kuogotha ndigi kumana na guoya wa ng'ondu kĩahingwo, rĩu mũrĩmi nĩwe ũrĩhaga kwenjerwo ng'ondu yake. Manyoya maya magakorwo mena andũ maratũgũrĩra, tondũ tene rĩrĩa tũrarĩithagia mbũri ici tũrokaga tũkenjerwo na tũtirarĩhaga kwenjerwo, mũndũ agoka agakwenjera mbũri na agakua manyoya macio na agakũrĩha mbia. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ makua na mariũka maguo. Nĩ ũndũ wa kũmiunanĩra rĩ, ĩkaremwo nĩ kũhuhia ĩgakua, no tondũ mwene arĩ hau ĩyo ndiarĩhire. Ndanenja ĩngĩ ndwaru itekũmenya, rĩu ĩgakua ĩ moko-inĩ makwa na rĩngĩ mũrĩmi ndarĩ hakuhĩ, rĩu ĩyo nĩ ndarĩhire. Hĩndĩ ĩrĩa tũragũra manyoya mũndũ ndatunyagwo, no ta rĩu ũguo ũrenja ũkarĩhia, nĩ ũkwenja ũkore mwene nĩ athire, kana ũkenja mũndũ agakwĩra nĩ egũgũtũmĩra na thimũ, ona ũngĩ ndanenja akaribaci. Rĩtana nĩ kũrĩ thirikari gũkĩria iganda cia kuogotha uthi kumana na maguoya ma ng'ondu, nĩguo marĩkia kwenja ng'ondu ici makagĩa na gwa gũtwara guoya ũyũ na magateithĩka makĩria. Twende tondũ rĩngĩ gũkũ marĩithagia mbũri cia manyoya rĩ, tũhingũrĩrwo factory nĩgetha tũkĩonaga kũrĩa tũrĩendagia manyoya macio. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ tũcokerie iganda cia manyoya, nĩ tondũ nĩ ikwandĩka andũ aingĩ ona andũ mirioni ta 2, na nĩgetha wĩra ũyũ ũtige kũũrĩra na andũ aingĩ matige gũikara matarĩ wĩra. Koguo no tũhoe thirikari itũ ĩtũiguĩre tha tũrĩ enjia mbũri. Wĩra ũyũ warĩ mwega rĩrĩa mũmuri wa manyoya maya arĩkagia kwenja mbũri agacoka akendia manyoya maya kũrĩ iganda iria ciathondekaga na kuogotha ndigi, no kuma hĩndĩ ĩrĩa iganda icio ciahingirwo, rĩu kĩnyũthi ũyũ aumaga tu ona kĩrĩa ekũrĩhwo kuma kũrĩ mwene mbũri ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kamba Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki, na nĩ ndagĩa kothi ĩngĩ.